Akĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũrũgamĩrĩra kũhingũrwo gwa thitoo cia igeranio kaunti-inĩ ya Naikuru ũmũthĩ, mũthenya wa kenda wa kĩgeranio gĩa Form 4 KCSE, Wahome nĩatetetie ũici wa igeranio ũrĩa ũnyitĩkanĩte kĩmera gĩkĩ. My most concern is the level of cheating in this country, among our young people. And I have appealed, as we were doing this today, appealed to the center managers to just appeal to the emotions of the students. Wahome augĩte atĩ kũrĩ na mĩeke ya arutwo othe 800,000 arĩa mareka KCSE wa kũingĩra yunivasĩtĩ-inĩ na college-inĩ gũtwarithia mathomo mao na mbere. That really there is no need of cheating, especially now where the government has an opportunity for everyone, regardless of the grade that you get. If we are placing students at KUCCPS, we are placing students who have as low as an E. I mean, then why cheat? It's important to just do your best, and there is a place for everyone. But what is clear is that as a country, we have an opportunity to absorb all the 800,000 students who are sitting for exams. I don't think we have a shortage of colleges in this country for both universities and TVET. Oho nĩ orĩtie arutani na atarani cukuru-inĩ mateithĩrĩrie arutwo gũthura kothi iria marenda, akiuga arutwo amwe ona nĩ marĩkĩtie gũthura kothi cia moko, na rĩrĩ nĩ ikinya inene bũrũri ũratacũkia handũ ha arutwo kũiya igeranio na kũhenania magacoka gwĩkora mahetwo kothi mataraithĩria yunivasĩtĩ-inĩ. This time we are seeing applications for artisan even before the exams are done. And these are students who feel they may not get the A's and the B's and C's to go to university, but they can already tell that they are fit to do certificate courses. It also shows a positive attitude towards the TVET courses. The applications are usually very interesting. Everybody feels they want to go for the medicine, engineering, and we get the applications in almost 47 to 50,000 students applying for nursing, over 5,000 students for medicine. But when in reality, once the results are out, we start dealing with reality. And that's where now they start making their revisions. Rũhonge rũu hamwe na arutani, thirikari hamwe na atarani nĩ mambĩkĩte gũthomithia arutwo ũrĩa mangĩthura kothi cikũmateithia mĩtũrĩre-inĩ thutha wa Form 4, ona iria itarĩ cia mabuku na karamu na citarĩ cia mawĩra ma mawobici. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.